Ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa maroneka gũkorwo magĩkũra na njĩra nene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na thĩinĩ wa thĩ ng'ima, wagi wa mawĩra ũkoretwo arĩ thĩna ũmwe ũcũngĩrĩirie mĩtũrĩre ya Kenya aingĩ kũhatĩrĩrĩka na njĩra nene. Kũringana na riboti ya mwaka ũyũ wa bengi ya thĩ, gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana kĩa Kenya gĩtirĩ na mawĩra, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩongerereka na njĩra nene harĩ o mwaka. Nayo riboti ya mwaka ũyũ ya rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS nĩ ĩratarĩria atĩ harĩ Akenya othe, Akenya makĩria ma milioni 25 nĩ makinyĩtie mĩaka ya ũruti wa wĩra, na nĩyo mĩaka 18. The problem of unemployment is ti ya thirikari peke yake. Ũhoro wa gũkorwo tũtirĩ wĩra ti ya thirikari peke yake. There are so kwĩna stakeholder ingĩ mũno. Ni stakeholder makambuni marĩa me bũrũri ũyũ witũ nĩ ma stakeholder, no kũrwo ithuothe tweciria tũtige kũrora thirikari tarĩo. This employment ndigwĩciria nĩ public good kana ti barabara. Koguo ithuothe rĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, last year ndarĩ na aruti a wĩra 200 thĩinĩ wa performance indicators ciakwa. Mwaka ũgĩthira rĩ ndĩna aruti a wĩra aigana. Thĩna ũyũ wa wagi wa mawĩra ũgĩthiaga na mbere, thirikari nĩ ĩhĩtĩte gũkorwo ĩkĩnyita itemi nĩguo gũtigĩrĩra namba ya mawĩra nĩ yongerereka makĩria honge-inĩ cia ũkinyanĩria. Our intention is to focus ourselves on training at least 10,000 young men and women every month, who then in turn can take advantage of the online jobs that are going. Ona kũrĩ ũguo, harĩ maumĩrĩra kuma riboti-inĩ ĩno ya KNBS nĩ atĩ mawĩra mongererekete na gĩcunjĩ gĩa 5.3 harĩ igana harĩ mwaka wa 2016, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ wongerereku wa mawĩra ma moko kana jua kali na gĩcunjĩ gĩa 5.9 harĩ igana nginyagia mawĩra milioni 13. Gũkũ namo mawĩra ma kwandĩkwo makĩongerereka na gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana harĩ mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Batarũ wa Mwangi.